Andũ arĩa maikaraga na mawathe ma kũigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga monganĩte kanitha-inĩ wa PCEA rĩa Kĩania kũhurũkia ũmwe wao na kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmarũmbũiya. Kũringana nao makoretwo magĩthutũkanio na njĩra nene harĩ ũheani wa mĩeke ya mawĩra ĩndĩ marĩ na ũhoti wa kũruta mawĩra maya. Without government support, tungikorwo tutina support iyo, maica megukorwo ni mekuma tondu ni mekwaga opportunities cia mawira, na manyitirĩrwo thĩinĩ wa gĩthomo nĩ mekũbota kwĩ support kana kwĩbanda wega. Koguo tũraboya thirikari ĩmabe mawĩra na ma opportunities. Deaf no mabote gũtongoria, gũkorwo arimũ, gũkorwo pastors, mawĩra ngũrani ngũrani. Gũkũ makĩhinyĩrĩria kuongererwo kwa mathukuru ma andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona atĩ kũrĩ na thukuru ũmwe tu ũrĩ wa mũthingi wa Kĩrũgũya, noguo magĩthiĩ cekondarĩ mahinyagĩrĩrio gũthiĩ kaunti-inĩ ingĩ gũthoma. Na tũrabatara high school for, koguo turenda tuongererwo, tondu deaf aingĩ mathiaga kũrĩa Reverend Muhoro, makathiĩ Mumias, na nĩ ũrona nĩ kũnene, challenge igakorwo nĩ fair. Koguo no nĩma no tũrie thirikari ĩtwakĩre high school, Kĩrũgũya High School, tondũ primary twĩ nayo no high school tũtirĩ. Koguo andũ mokaga gũkũ primary school arabu makathiĩ kũnene nĩ ũndũ wa high school. Andũ aya kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩcemania mahinda kwa mahinda kũrĩa maranagĩria na gwĩkĩrana hinya, na rĩrĩa ũmwe wao arĩ na thĩna magateithania, ũndũ ũrĩa maiyũkagio matũũra-inĩ, no ĩndĩ makoria andũ makamahĩmbagĩria na arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe matikamahithe. No ndute wĩra ta mũndũ ũrĩa waragia, no opportunities ici tukona itirabeo andũ deaf tondu tutiigagua, tugakorwo tutina information. Koguo mutuve kiria opportunities ici na no tubote kuruta wira. No kuria andu othe, please, especially aria menda mena andu mena mawathe, ciana cina mawathe, please matware thukuru. Deaf, blind, othe matware thukuru. Ta niĩ ndĩna ndĩ deaf no ndĩna wĩra thĩinĩ wa factory, ngoragwo ndĩ secretary. Koguo mũtikamahithe mĩciĩ-inĩ, mũkama oppress, mũkamahinyĩrĩria. Please matware thukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩa Kĩania Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.